Wagi wa ndawa thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ hamwe na kũhotoma kwa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ ũmwe ũtigaga mũingĩ ũgĩthĩnĩka. Tũrahoya gavana witũ twendete mũno Irũngũ wa Kang'ata etĩkĩre kũririkana mathibitarĩ maya marigicĩirie gũkũ icagi-inĩ nĩguo atwĩkĩrĩre ndawa. Atongoria amwe mendekithĩtie thirikari nene na cia kaunti gũtigĩrĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rwathukĩrwo kĩgĩna kĩiganu. Ũndũ ũyũ wa mĩrimũ tũtirĩ hĩndĩ tũngĩepukana naguo, no wega thirikari ciothe ici cia matũra na thirikari nene cikorwo cikimenya atĩ nĩ wega hingo ciothe gwĩkĩraga budget ĩiganĩire nĩgetha tũkarũmbũiya ũgima wa mwĩrĩ wa andũ a Kenya. Rĩtana rĩakwa kwĩ thirikari cia county nĩ tũramenya health got devolved, but twĩna rĩtana rĩnene mũno. Tugaga kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia, na nĩkĩo poke ya afya twĩha andũ marigĩrĩria mĩrimũ nĩgetha matikamĩgĩe, no makĩgĩa ningĩ makinyue ndawa wega. Ningĩũria county government budget ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkaigagwo ĩmenyereirwo wega. Nĩ tuonaga rĩrĩa budget cirarũĩrwo andũ maugaga nĩ marenda budget ya barabara tondũ nĩ ũndũ kuoneka, nĩ marenda budget ya gwaka mathukuru tondũ nĩ ũndũ kuoneka, no ũgima wa mwĩrĩ tondũ ti kĩndũ mũndũ akuona rĩ ũkona andũ nĩ gĩtiganagĩrio. Budget ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ingiuga every county if they make 40% of their budget mekĩre ũgima wa mwĩrĩ maũndũ nĩ makwagĩra. Oho maroria mũingĩ gũthiaga thibitarĩ mahinda kwa mahinda ithenya-inĩ rĩa gwetagĩrĩra rĩrĩa mũndũ atorio nĩ ndwari amu kũrigĩrĩria nĩ kwega kũrĩ kũhonia. Nĩ ũngĩũria andũ mũndũ nĩ athiage kwĩmenya. Kwĩmenya nĩ gwa bata. Wemenya nĩ ũmenyaga ũrĩa ũgũikara wega. No mũndũ emenya tene amenya ũrĩa egũikara, maica nĩ mahũthaga na mũndũ agaikare na gĩkeno na agatuĩka more productive. Tũngĩrora ta rĩu sick days arĩa marutaga mawĩra ũkona mwarimũ wa primary nĩ atĩra wiki ĩno nĩ atĩra wiki ĩno, korwo rĩngĩ mũndũ nĩ emenyete tene akanyua ndawa wega ndangĩtĩra gũthiĩ wĩra nĩgetha athiĩ thibitarĩ. Koguo nĩ andũ nĩ magũtuĩka a very productive society wa andũ memenya mathimwo tene na mamenya ũrĩa mekũnyua ndawa. Marĩtie thibitarĩ-inĩ mũnini wa Kĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ rĩrĩa mũingĩ ũramũkagĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi. Akena mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ twarutĩrwo mũthĩ na tũkũhoya Ngai moka kaingĩ mũno nĩguo mathiĩ na mbere na gũka kaingĩ mũno nĩguo tũthondekwo twagĩre mwĩrĩ tũhote kũrĩma na tũhote gũtuĩra ng'ombe ici tũhetwo nĩ Ngai. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩria Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.